Kaigenya bona mafitha borithi barabara-inĩ nĩ cikoragwo irĩ rũri rwa kũrũgamio nĩ borithi. No rĩu thutha wa kũrugũrio kwa ngari ici ithatũ, maũndũ nĩ megũcenjia hi na hi. Komanda wa borithi wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Patrick Lumumba akĩrugũria ngari ici nĩ augĩte atĩ itirĩrũgamaga handũ hamwe. Hizi magari zitakuwa zimegawanywa kukava mabarabara kuu za Central Region. Zitakuwa zikifanya kazi ya patrol na hazitakuwa static, zitakuwa zikifanya operation area moja alafu zinasonga, hazitakikani kuwa static area moja kwa muda mrefu. Lumumba akiuga atĩ ngari icio ti njiganu no nĩ marĩtũmagĩra ngari icio ingĩ cia borithi gũciĩkĩra hinya. Ngari ici irarĩ rungu rwa rũhonge rwa NTSA. Baada zijatosha tutazi-reinforce na magari zetu za region za traffic kuangalia hizo mabarabara pahali ambapo hazitakuwa zinaweza kufikia. No ona gũtuĩka nyambo nĩ cireherio barabara-inĩ, Lumumba nĩ augĩte atĩ nĩ marĩciĩkĩraga hĩndĩ ĩrĩa marekũĩra kwĩna wĩkinaĩ barabara-inĩ. Zuiliwa kuweka roadblock for the purpose of kudetect na kuarrest hao watu wakati tunafikiria ya kwamba iko pahali makosa inatendeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.